riboti cia magania na cia mwanya iria thombe tukoretwo tugikurehera thombe siri ukirini thombe cia mitangiko kiremaditi rithori ya unduire ona kana muro wa muremi cia gukorwo cikwitukaga ni gukorwo ura subscribe tiga usiguaga na andu subscribe umuthi tukwegitumikia why life is for the living niki tarumira na daine cia Facebook na Twitter at thombe TV Toikie bere. Subscribe. Thombe TV. Oyu. Nio thamaki. Subscribe now. Elitaria mwisho. Rila turigite kukuru haha. Farela ine. Eno. Yari idhori ya udo ile. Na mudori ya mwetaga. Ladrod. Ako lilo. Agipe. Shiora di. Tondu kwari meri ni muno thutha wa githurano na ningi gwakoretwo kuri hindi ino kwagia na murugarugo jikaikanio ngucanirio na mbara cia kiuteti thirikari ino ya Ruto na mundu ugwitwo Gachagua thutha wa mburi ciangi na kuiyo akirakara akihita akiuga ni ekwira muingi ma ameri ati uthamaki uyu wikuo ndonetwo ni mundu ugitomugo wake biru urathini wake akiuga no aduma no gwatuka uringe thi watuke ta irenge andu makimuruma makinegena makiugara Ladrod ni aragurukire angaki vakuheana urathi ucio Ladrod ni tehithire na akoragwo fuana wa Kirinyaga no indu mwethete thiku nyingi na ngamwoga adeciragia thire kuria gituika chalon kuria heads wira wa kiri no gutwara ndu stacks no riri uyu vaika wa Kirinyaga ngara mwakara no horire ku muthuri leure leure ya fururi uyu wito ehe eri ngugithie kwira ne ngurire ndeciragia no honokire leure igi akihonokire ngituike akendi akihonokire ngiuma kwa Jesu ngicoka kwa Bwenenja Kau kari gavi. Di kita kira. Wajah sana kau dah gue te. Nak kau menjadi jaga desa. Lew so far no dari keno okore tu okeru tera weira no okore tu ikeri moko. Ni dah gue hari duka tak gaya kira nyala. Na nwe gaya mai dama itu. Na diga sokan aja gini dia gue madin. Kau wajah sudah mila mili ame kau gue. Nduma kwa Jesu na niwe utheri na niwe njira ya muoyo. Jesu nduma. Jesu nduma ile twalete rurire rwito ri. Ona ko mwene nyaga ni atucokerete kuma kwa Jesu Ngai ongenire. Ri ni hinda Ngai witu aratucokerete twali andu a Isiraeli mana hoya Ngai ciageni. Makona mathina muno Ngai akamatigania. No taguo na ithu tuhate Ngai ciageni hinda ina na cia thungu. Akoro na Isaitu na Sirif Master itu. Andu wadu airu. Kwaguo riu Ngai ni atucokerete. Asafururi wa Mugikuyu. Tume kwe Ngai ciage ni tucokere kwe Ngai ya maitho maitu Ngai ile atutungatira na atwendagira maundu mega koguo ni ndi kunde mucie na nguri atiriri uhoro wa gucoka kwe Ngai witu is not about ti goti uhoro wa garama ti uhoro wa kenywa ni hida ikinyu ria Ngai tugucokera kwe Ngai ciage ni nigetha tume mathina ini maria amururi witu ruri ugigithikana githikana ndakuri uhoro wa guthikana neguo ndagutariria kuria guthikana kwaimire na ngikwira thikaga andu nigetha tume okomboinä wa kanitha tondu kanja niwe twara andu matuinä na andu a Ngai wa Kirinyaga mathiaga kwä maitha mao koguo no mundi ya mathiko twä thikage ithuä tondu å kuoneka å kombo itå kanitha-inä njera ä rä a nene kana chain kana mabängå marä a manene kana nä gå thikwo nä buana guo thuä twä thikage twarä na buana nä getha wä ra buana å nyihe å thikaga kristiano kana å thikaga thikaga kristiano nä thikaga andu arä a matarä a kristiano må ndå wothe na ti gä kundi kä na må ndå utetikanetie na Jesu etiketie Ngai witu ucio no guthikana no ruwa guthikana kenywa ri no etiga ni kugemio ti undu munene mundu ni kwenja iri mana guthika ni guthika ti undu munene maonage macio mange mekagwo kihujio maonage macio mothe mange mekagwo mau ni kuongererwo guthikana ni mundu acoki othe kuri imire iri ma kirio te rio thire kugu ma mange ni manage na weki hada mireyo na irigo mire nda kuri ni chirio sito sia traditional food ya muthunga tokite ile cia turagia irigo ma mine marigo mau mereyo meanga indo traditional food
tondu ni witiki wa mugikuyu ati mudu dakuri mudu mukunda kuwaga na twitikagia ngomi citu ni tuonaga uri tureka na ne matuceragira kugwitiki wa mugikuyu kwari ati ria mudu cioka none kindu gya kwigagura aumite ko kwa ngomi gakatuceragira ni a spirit of the dead na dugira ndu gwo nyona makemaka no matiwe andu aria metaga theru ni andu akuo ni spirit of the dead no idu tweta ngomi citu spirit of the dead ikoneka itu me primitive no taru ngomi ngiyo itaru ngiyo cucu na gukari anyita ibi singisita gwa jothe funa joni na ucio ni ngomi ngiyo na si ngomi cia colonizer na ngete yangi ari horo wa ngomi cio in form of saints ni saint ya kwa ni agu ka witu aria makuire njui na aria ndi wa DNA yao kana thakame yakwa jini cia kwa na cio ni imwe acio ni watheru akwa na niyo ngomi na gikuyu na ne spirit of the dead ogwo ngomi cini riaga ni riaga ni kwa thetu kana yusu gite ithaginya na joy symbolically symbolically ni riaga nikona tukimaitiria joy twitikiti atiri turenda kuma peace kaithwe tiria turi ya mugata wa Jesu tuga turi ya ti Jesu turi ya Jesu wakwire tende tukamuria ngano yabe tukanywa kanini na tukanywa gacho waika na gacho waika wandu batiwe ni buratina wa Europe tondu koiba go batu ndi ndi tori ithu twa ruga njo ita buratina na muratina na wesa magukira waini ugu hatiro ndu mugeni akiri njo ithu rare chero rare tukero tugure ria tondu ira ni ageni tutumage bia ruraya tukagura goro na tukuri yota tunyuita muratina tonda mundu nyuita sanga ta munjaru nyuita sanga kana mu baru hiyo nyuita ya wetagwa tia mu bari ya wetagwo ya njeru wetagwo kongo kongo ii ri uri sadu dusu waini tura lecho no bia no yuka gukwikeru ni aitonga nigetha tugirage kuitu mahebesa economic kanitha kama taithia gutonga tuthabia na sacrament no kana turakuria na tugacigiraga room na ni numakagia kristiano muno we mathiko ni maku ni maku kana ni marothika mathiko gore va mari okoragwo ho a kristiano ri matigia kumaka tondu matiri maigu horo wa Jesu kiali na dige mablame no mamenye ni tikara mwaragia no ni mwenenya gora arwa na ngai cieni ne Jesu leta ngai ngeni we a Jesu ngai yako ne ngai ngeni okira gutonina na ni tutoleta hadara muno na nguhe as recent or ene Jesu ri ni tia popu da rosia ruraya kariria adu aitu maraigwa anene a Jesu tondu popu akihana tariwe tariwe ambassador wa Jesu guku thi aruiga tu aruma mahikiagi arumeri adu aitu matingiukira mone ha kindu kifike e Jesu akire bwana wa mbwana ne tari Leo Jesu leo na kana kio basi ala tigira kana na kio akibago wa ndo gime you cannot tell you ni gini kikira to mata ngone ngai cia ci to na itu njaga na ngura Jesu ti wathi yothe sai na matio ti a Jesu no hinde hoya ga ngombe ni kutu dia thibitari sai na ngura to akira para ti a Jesu ku Jesu is not ti Jesu Jesu ti ngai wadu othe ona Israeli adu ari Jesu asiali wata mata kimui tarketo roleri ni to gwata gira Jesu ni gweka ki kuto ne adu akagu to corona ici ate waugire athogora mune ne wagutura kanitha niki no mathiko tu na njiraga andu kanitha ikurutagia wa Sunday school gukuhuthira nginya rio gakua na kanitha muthenya uri ukaga hinyo uri mu uguo ni gutonya kanitha kanere wa utigithiria tondu akureheragia thino ukari haga fuana mbia ndio iharambiria waneka ndio itaithiara wana heana ndio rio drawing mamu si ndakura ukuhe mamu wa nyungiri agatura menyitete uguo nginya muthenya wa ngirudi kana muthenya wa siwa kana ki agatura nyuaga ndufi ya mukuru nigetha agatwara mbeca cio gwa siwa kwifuana geda funda kana tena madiko mak geda tore maudu tondu nyu kuona cio mundu akura invest agara madiko tu aka imagine hedi wakuru akwite ni mafuana maigana magoka ni afya igana madiko mak ma hau ni ho investment ile yake na geda toro matiwini ati ona wako matiko tigite no guthirifo ona matiwini ri ona muthenya wa madiko fuana gakirihia kana ni gutire discount ona muthenya wa madiko uturite uhuthaga cio jige 10 na ki kwanza nyano fuana no akane yo bahasa na kuma hothi pagatori pagatori ni andu wa maria pathia ba pagatori pagatori dia ni andu wa pupu na gathoreki andu anyu makaruta mbia ni gwe hau andu wa PCA ni ma yari goro muno ni gethere gwo ni PCA na makanya ma mangi mole kanire ni tondu itonga ti athia matuini ni getho mutinde mugitwara utonga kanithaini na mburi na ngombe na thario muhoe thario itare muico nigetha mundu arutwo kuu ire heroini atwarwo twarwo kwa ngai na uguo niguo kanda cigicio lekanire kiwa it is either heaven or hell
Ndenda tũrore maũndũ merĩ warĩkire kũmũrĩka na thutha wa kahinda nĩ macokete makoneka mũno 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 na njĩra nene na to gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri. Gũtirĩ rĩu it is evident enough that maũndũ wĩrĩga kwaria hĩndĩ ya gũtarĩ mũndũ agũthikagĩrĩria rĩu no mathikĩrĩrie mauge landlord nĩ kĩ arauga na maithe no atigĩre wĩra landlord ndatũtĩrwo wĩra mũno niĩ rĩ landlord ndingĩari tondũ ngĩtungatagĩra landlord ndongu mũno nĩ am a small time landlord but I'm a manager of landlord's property kwoguo nĩ ngĩikarania na itonga nyingĩ haya na ĩtagwo tũmĩtaga kamba commercial agencies good nĩ megũgwetha kũu maũndũ merĩ wĩrĩga kwaria na makĩrehe thĩna mũno no tha ici no ũthikĩrĩrio wa mbere nĩ warĩtie hĩndĩ ĩno kwarĩ na ndũgũ tũngĩmĩta bromance na gĩthũngũ gatagatĩ ka Ruto na Rigathi ũyũ nĩ president na deputy wake na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ndũgũ hĩndĩ ĩyo they were joined at the hips yarĩ honeymoon yarĩ honeymoon ũkiuga haha mũkorwo wanyu nĩ mũkuona mũtingĩthiĩ mĩaka ĩno gũtiathirwo ndakwĩmũgwa atĩ biro ndawonete na hau nĩho ndĩrĩa tũke no rĩu handũ reke njige ũcio kando nĩ twambe tũrĩa rĩu ndibĩtie kuo bũrũri wothe na thĩ yothe maugĩte kanitha nĩ redio rũraya andũ ũkĩrumwo mũno na ciendetio mũno ona rĩu rĩu kwanja rĩu ituĩkĩte irabu igatuĩka garaji igatuĩka wa gũkomwo nĩ rumu igatuĩka hema igatuĩka supermarket it's becoming everything nĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ tũkanya ciarĩkirie wĩra wacio kanitha ciahũthĩrĩtwo gũkorwo na ici andũ mũka mũkahonokithio nĩ getha mũgatunywo indo ũthũngwa gũka gũkũ kwanyu akamwĩra indo cianyu matuinĩ agatunyita cianyu rĩu tondũ gũtirĩ colonization na gũtirĩ slavery kũu kanitha itirĩ nawĩ tondũ kanitha nĩ yateithirie christianity nĩ yateithirie europe mũno ũrakorwo na ici andũ mũkamba mũkahonokithio mũthũngwa gũka gũkũ akamwĩra indo cianyu matuinĩ akoya cianyu rĩu mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ ũtongo wĩ matuinĩ rĩ na tũtikũĩ nĩ mũthũngwa watwĩra rĩ arega gũthiĩ kũu weyo ũcio ũtarĩ na mwene na kũndũ kwĩbara cia thahabu oka gũkũ gwitũ gĩthaka ire gũtunya indo citũ ningĩ mũthũngũ no akwĩre handũ hendi kĩndũ kĩega handũ ambe akoe rĩu christianity nĩ ũndũ wa confusion ĩyo rĩ na gĩtũma tũmene tonga mũndũ ta mũgĩkũyũ narĩ mũndũ wa tonga akiuga atĩ kabanga mĩre twanyĩrĩ marĩa cindano gũkĩra mũgĩtonga rĩ na sample ĩrĩa twareheirwo ya matuinĩ nĩ mũthĩni na gĩtonga ũrĩa mũthĩni arĩ mũnene matuinĩ na ũrĩa gĩtonga kĩarĩ kĩnyinyi kwoguo gĩtũma tũtuĩke frustrated mũno tũkĩrega indo rĩu na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo ningĩ tũgacokia kanitha-inĩ nĩatĩ gũkĩte kanitha cikĩũmbwo ciĩ thaka ũũ na rĩthugunda anytime vision yarĩ hĩ kanitha no ũgĩ wa mũthũngũ nĩ rĩu rĩ kanitha yahũthagĩrwo ya kũhoreria andũ kanitha nĩ kĩndũ kĩega mũno thĩinĩ wa governance na kanitha ũngĩtuĩria ciothe christianity 70% of christian ways of things is political is governance faith ĩrĩ kĩndũ kĩnini mũno ta rĩu kanitha arĩ ya kũmũhoreria mwathĩkagĩre athamaki kana ngai arakare Andre kanene nĩ kwata kũmũcokanĩrĩria thirikari ĩgatũma iciaro kũu ikamenya how you are governed thirikari ĩngĩendire message ya kũmũhũthĩra ĩgwĩtwo anene a kanitha thiĩ mwĩre andũ mahorere nĩ getha athamaki mahote gwathana kanitha ĩngĩendire gũtunyana indo ĩgoke ĩkamwĩra mũtigane na indo cia thĩ matuinĩ nĩ getha moe cianyu kanitha gakwĩra wagũthwo rũhiũ kaneana rũrũ rũngĩ no mũthũngũ ũngĩkũgũtha kanitha no indo cia andũ ti kanitha akĩrĩ andũ acio megwatĩtie Jesu andũ a Jesu akĩrĩ mĩkora akũrĩa njaka hora mbere nĩ yao nĩ anania tondũ nĩ kuo andũ a Jesu mathire makĩhitha kũndũ ngwĩraga Jesu akĩhũrwo rĩ Jesu ndakwĩrire oragĩrwo nĩ andũ a Isiraeli tondũ mũthamaki ũrĩa gavana Isiraeli nĩo mathaga Rome mini Rome nĩo mathaga Isiraeli na kwoguo Jesu akĩũragwo kwarĩ mũthamaki Pontius Pilate nĩ warĩ gavana wa Rome na governor wa Rome nĩgire Jesu na mahĩtia kĩrwo nĩ andũ a Rome we governor the gahu tũtigĩre mũndũ ũyũ nathũkĩtie kĩrĩra gitũ nĩ gũtwĩra atĩ kwĩ ngai mwana kana kwĩ ngai ũgũciarwo makiuga mutha merire ithu matikanahoe ngai ĩngĩ tigaya maithe mao na nĩguo wathani wa mbere wa mathani marĩ mutha magĩria kĩrĩma-inĩ atĩ niĩ nĩ mwathani ngai wanyu mũtikanarongorerie ngai ĩngĩ mũkĩmĩhoya kwoguo that bitterness nĩ watũmire Jesu ũragwo nĩ andũ nĩ kuga kũrehe ũhoro wa ngai ĩngĩ kana ngai mwana whatever the other god na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ andũ a Isiraeli marakarĩte rĩ nĩ ngwĩraga rĩrĩa Jesu oragirwo nĩ aigua Jesu akĩra Peter nĩ ũrĩ ngana nĩ ũru ũrĩa warĩkũ rĩu nĩ ndakwĩrire atĩ nĩ macokire andũ acio Jesu oragwo andũ ake othe makĩũragwo na andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie magĩthiĩ makĩhitha tondũ meritwo nĩ arokaga thikũ cigana igĩrĩ
ngwiraga makwire irio magithima o andu rugongo rwa kwanyu makehigira guku kwa mundu wa Jesu rugongo rukehigira andu angi othe metereire Jesu kugwa ngwiraga andu acio makwire irio iria ciari hiu magithima kiria makigira iria ciari mugunda iria ciari ndiro makigira magithima kigetha makinya kwa dinyaka na niho ngwiraga Anania akinjira kwendia mena mukandania to makigira gwa ni bro mena mukasafira Anania mathendia githakari atemagira gwa nu broker cia itare cia Jesu nimeni kwa menya ndwa Jesu maide kugo itonga ni cia tuma broker nigetha ndi cia Jesu ire ndio raithi tondu ani marathi matuini maragirwo ni Jesu no aya marathi kugo kwa video maragura iba batale ya Jesu ya ndo ina batale nigetha kaire ndio raithi broker cia hiire ku gwo kwa ndwa Jesu mehingeire ona mabire kwaga kwanda kuga rumate kambe kuragwo mabe media indo nigetha mari riu ri what happened liwana ni ari yakinyirirwo ri agithia kendia ri ni atire muka keheri-ini haria akimwira riu ri Safira mutumia wakwa tondu kinywa ni aredia indo cia keri na ngara ma aredia ri kama u aredia ri indo ici irari irathire media ithakari tungitwara mbeca ici Safira tutwara ciothe ni atumia nimetigirite ngai muno matige kwa u kugo Safira ndaga bia itwarwo riu Anania ni kumuringiria kamwira mutumia wakwa katugae mbeca ici tondu ni ona Jesu aikarire mwanyita na tuhota indo ici ithire na Jesu acererwo ni guka tukoranake. So what happened ni ati ni makigaire no broker cine cia thira igithita Anania kuria nyumba ya maikaraga munene wa nyumba na no ni moragia ni meda kumenya tondu mamenya andu no waga no magae mbeca riu ndi yagwa gutuuririo gukimenya broker ikiuga mbeca iria ciendirie na iria Anania arehire ri gukimenya kana agaite mbeca ana uyo uyo ndarathi matuini uyo kuringana na turamuona riu ri ni marakarire muno andu aria mendete ithaka ciao tondu matiagaite mbeca makirigwa tiri Anania kaithwe turi akigwa ti Anania twedi tha kamuri nyothe na tuti tha kindu kama we ndege yake turi jorogedi na gakia kugae uri cire mugi gutukira out of that sincerity nugo moragire Anania no amoragire eyo mobu eyo ndo megirie ko ni kurakara tondu mwega ta Jesu ibira batu ndike abauka kuragara ria gicoka tiko hena ni Anania kigwa edako ari acoka ndakiragite ndo ingi muno Jesu ugwo ni wale mahiukiru makiga ndo no this is to be the they for to cheated ni magwe ni mahene mudu ni uhega gutukira aitha bia niki na riu ugwo niguo fatio kukuma kio ni Anania o imagine Anania ni onire Jesu na maitho no akid no ri Jesu wakuire bagikara nyumba bakihingira ri Anania agithikwa ni onire Jesu na ikarire muno taburuga mire hau atanaikara muno ndu ni mekuria Anania onire ku Jesu atiriri ndi Jesu ndo uthiro kakuwa kihunjagia kamara murumirira niki oh ni ari Jesu atano raguo ri ndakiria rumiriria ma murumagirira guku watuka ni hedo ngirithano irio guku watuka ni ahonia ki athigothi kwa rasa makakira kina rumiriri orugo go Jesu ndakina rumiriria ri mathia kuna athikuru go goro magathiku muona ari gitugi ini to ri ari Jesu ndo ndakirumira uri andu ingibura it was the latest prophet everybody wanted Jesus ku guri wana ni ari no ni kuri andu sorry ni kuri andu a ngai Israeli matenda gutambura nje Jesu koguo ri acio no marona njwa ndicio ni marahitia andu aya makarakara ni ngura ni kuri kiama gia thuri yetagwo Sanhedrin ni guo getagwo ona muthi ni guo getagwo kiama gia thuri ya Israeli kiro kiana kiguyu kanso eh kiana kiama koguo ri acio ni maturire Jesu mahitia makigwa ria thukia kirira kiao koguo acio ni omeri ngura ni omeri muthamaki governor reke turage Jesu no tu uhorere mwicio etagwo Banamba ndaru koguo ri kugwa Anania ni onete Jesu na niguo na agiwa tiriri tondu Jesu turamuri utwetere na ndo matiamenya nime kunya kwendi thaka tondu mwa Jesu roka thiko igire wiki igire miari iri kugwa Anania ikowe ni athethukire ni ikowe ni athethukire gwetere Jesu ndari amwetere na maitho ri ewe amwetere meka ngiri igire na ugo matiabuo ndi matiabuo kada kugwa ati na rigu kumwetere apa apa nyua amwetere gukagwa kemwetere ucira cia kuibweterere ngayukira ku Jesu niho kinywa njiraga ati tondu Jesu abatire ikaritie u meciragia nä mathaa merä thikå igärä mäaka ärä mäaka ärä nä kä mwaka wa ngiri igärä kwagä a tå nä kwagä a ngumo nene må no nginya tuka kompyuta nä ikå hora tondå o kä ndå gä othe kä rä nginyarä gä na igä rä na ngwä raga Jesu ndamenyagwo igä ire kå tondå Jesu ariå kire ta kä guoya atä ariå ka Jesu rä atagä thire Jerusalemu kwä yonania akiuga ndariå ka ndakä gura nä atä nä kaburi yaga må ndå onirwo atä anka nä må ndå arä kaburi-inä agicoka agä thia akiuma arutwo morä te kå ndå kå nene må no magathita na ikuru nä kuo Jesu amakorire akä mera kä tå ra Jesu ngai ngä tagwo roho må theru atä akä mekä ra ewe mbå rorage ä tondå we ndä agä kua agä thia akä wenda mwä tigä ra roho må theru ambå rorage atä magä akana rä rä mbä agä coka rä u ningä
ajoka kero ne mutumi onge wa ikuru tana ikuru weta kwa ema wa imagado nyu ate bagethi bato jaje babu hega shairi kwa bajende Jesu ema ni kura mathiaga ni magado nyu meta kura donyu ata kwa emao eh riu ri itura ita kwa emao donyu yako ni kwa mutumi ya ndi rimete riu Jesu na kugitha kaina ate mutumi ni machuka na hemu na banya mudita kwa Jesu na rario kire mutumi ya ndicio maragana riu na ke Jesu chokira kwimenyithania kwa mutumi ya makinya nyu ate amu hega shairi ni kwa mutumi ya bajire ukale Jesu ato gucukaga riu kirira kiu yothe ri told I would have expected ria Jesu athire Jerusalem ri athire hana akuetwa ni digiri na karirwo mathigi yari ina na munomuno kugu ndiciragia Jesu ari akwa ngecio kire Jerusalem in a bigger way gukira edwa igiria Jerusalem na rugari cio othe with me no lu Jesu wari ukagira na gukurungu gutire mundu akamuona ndari handu athire crusade ndathire Jerusalem ndi kuota ndari kanitha athire ndari kwa vua athire ndari kwa bondu wao ndathire kwa njira baria ndari kwa ndu athire agokiro gine niyo yo ona niye damu ni kario ka this is me athamaki mweko eh kugu horo ciwari wakiri kwa kire fake kire ya kuhinya ni ga story ga ukirieto kire story ya gutoiga bisi taga kora tukirira taru niye ona kono njiru enda akua joke ndio kire ndigithi gwito gicagi na jita mushamoni mune muno kai munyo ne murajamba ngi kwenda akwire ni niyo eh Rio Jesu mudo wetiro Jerusalem ngimani na nuona bali athiete Jerusalem e barathi guru etereirwo na ukarwo mige kana mahua na indo ciothe ri na riria riukana niguo muthenyo very important akagira mari mari ti bodo ko buodari resurrection the triumphant entry eh ndigagira eyo liwaigagira ri ndigia ino yakuri ukaregia kirene na gukirere so Jesu dali ukirirwo na gutwa ah dali ukora Jesu ana kiri kafuri ke ehiririo na ku kali ukako ndo iguro kuga Jesu muni ni ari muremi muno we Jesu ali mureme of course thought of Jesu did go okay gwa nene gana gya nyina kamwita mundu wa joy ni kurajira jike kya magi yake na ni akura Jesu na kuru ya hithete arumireri yake agathi kuha mutumi yake tahama yakamwira wa nyima mai na ndiga kuhe mamwe ni unjoy ni you sacrament that Jesu ali mukara kaita no mo gathi guru kora muthuri ucio we ni kenyu ngathi matuini wegwe garama na hauja ukamero cio ti wagu ukamero cio njira hete Eh. Ogirabi ni matu ni bere yawe. Sio kawirwa tiriri. Na hau ja uga to ebu reto garaba. Ukera reto rio joiri. Ukera Jesu ati na mundu ucio ti waguku. Ikiga ukora mugithi. Ucho na kenikiruru. Kenikiruru. Ye mugithi ngoida uko thiti kwirira Jesu mugithi. Wada ro ina control. Roro ni ngoda roro. Roro ri gungwikira ro ya ngwenda ri. Na ni ngonywa nyambe hure hya igire. Ata ko ihuria no ndimukuru ri ri uria drama ni ngutura nyina matuko mathari ni ngwenda kuhuruka ni ngwenda ndia ngoi mathino I've lived enough ni gereta maundu marito na maikeno na mathina na o uria mundu wathi aturaga ri ngahuruke na ngomicito ni ngukuhera muno kerira ndagika ya mwisho ndie kuni nderirire ngima kwa Jesu gaitatu ire jera ndai me kwa Jesu nyada adu maime jera na no ngai ni wari maruta to ni ngai tuma it's not about me or you or kana tv yako tido bena kenywana garam uni horo akaitu gucokera andu ake kwi ngai ciageni na ngai ene meitu na muno andu moku agate na gukunja ma menire makinoga mora dagiye Jesu no de mora ya tiriri andu ale mekwenda guthikiriria kemuria we uramena na mundu uria mari hakwi muno na Jesu arutu 10 neri na Paulo wa 10 nao mora giru na njira itho ni muno na Jesu damuriri riu uramena wiu akuru mundu yarumiriria Jesu na tondu andu acio makua gwiraga kenywa mundu aragwa tige mukana ciana ciake arumiriria Jesu magatage andu Jesu akwa makihurwo waso kama akwira Rome na ndu ma bado ni family ciao utumia na ciana magathi makoragwo Jesu de komori na makoragwo na thoni na Jesu de komoriria riu uramena ngarama ni horo wa Jesu we ndu kigari na we ndu kigari na murutu na Paulo na Vito uria moragirwo we huma you to Jesus na maithu na madwa Jesu ngura mundu muiro ni ngombo na shaitani tiume na ni ndwa Jesu na kwa Jesu we shaitani kana ngombo maragi turaga ndo irwo na ruo muthi ni kuira ti wa kiyobira na matu ni twatu ka Jesu twatu ka brothers in Christ they are hypocrites they are crooked people ngau grand information ya ukona Jesu ari mundu muiro na umete githunguri Kenya bejeria ndo ya kitombe tingira political kidogo oh sorry na juge muthuru ukona kire no rumio guo akiuga ugarauga yabe juge ati niwe nimeya wa mwisho kiabu eh by the way wakati mbere ya nguru
aje ndendale ya mwisho magavana mata tini wa mwisho tondu kifwa kioka ri ni tuimanirie na moyi mumanirie na moyi mwisho in fact mwisho mani wa mwisho kiabu austro ni mudu thuru gwitongara ma karano na uhuru ge kanini muno iria ndagite tukigwa na uhuru ria uhuru ro kamina ria mbere kigwa twari ha kwa na ni nake na moyi kiabu ugo ni ngi ndugakioneka ta ri mudu muhutho odo wa thina ri ni ngenagira ngai tondu na nigu ingenda kwira tongoritu turari uhoro wa miaka mirongo ri na kindu na ngai ni wamenyereire koguo ni ngenda kwira leadership atongoritu ri ati to thamaki unge kuiga wega na andu aria manjui ma ni mweri aria othe ndathanie ni ndari muthini ni kira kini ndi nakio hetu itari utatini tondu ngai no ndari sincere koguo ona ndana rugama na ngagwa ni ngai ndari adigani tondu ngai ni oi ni I meant well na kirathimo ngituma gote tindu tondu thuti ngituka MP na MC ugu hedio datwekete ni vivane na ngai katuka mayor hedio on in fact ndari county governor ndari county chairman toleri kuina governors ndio gutiari ndo toleri county koguo ri ni mie ni jo mwenenya kana ni agitagira wega thank you I'm proud of him kugerero teti ucio athomire na maria hatukire okire haha kiuga uyu thamaki uraringa thi ta irenge watuke maya niki wonete muthuri na tukinyete hapo nie ri nie ki kwetwa gethani na moyo miaka 10 ri no Kenyatta ni president wa keri miaka 10 ya moyo out of 24 years miaka 10 ya na moyo koguo ri na kiambu ri nikuo kwana kurwa tongoria ri agoro muno to ni twagethana na anja ngawa karume na ugicoro wakwite ni okwa ni ndakoriria andu prominent na andu patriotic na andu menete bururi uyu tondu miaka 92 na ikaria siasa ineri ni ndakoriria crop ya andu aria maruire ya na thamaki mari medete bururi wa muno koguo ri ngari uhoro wotetire ni ndigi ukiuga ndi mugeni hari maundu donire na ndari mundu munyinyi ra ngire mundu mukuru koguo ni ni ndaroririe uteti ucio ya ndakoriria uguo na ngikura ni renda chokire kwe ngai witu na ngimenya uri ngai witu ni ni titikagia maundu maria merirwo ni mugoitu wa kifiru ati utha makiyo uri ndakuria ni arathite akoiga ni tuka thungu ni magoka na magiuka na ni magathi akiuga ni tugathugo ni mugi kuyutha makiwoka na akigotha makino gathi gwika fira nyinyi na kruta ku tukoima kuona thakame wena wake no ikana 297 na woka dukoima kugu ni tondu ni ngai wakwa na bible yakwa na witikia wakwa no ngai wake nyagari ni ndarigirwa tiriri tondu maundu maria mugoigire ni mahanire ri ni kiha mwathani watucokia ukabira nyinyi na ndu na riri digo kiwa gwa tondu muthe no thikirio hedio ndarumirwa muno muza mushokira twashokira kabire yo nyinyi ri Ruto president Ruto na muruto wa moyo 92 na 97 ithuwe sana sito sia kwirira kya baya doreti na utiri gogo na utiru na ngwira kya baya doreti sana sito sia kwa kya baya kya bu niyo yari ya wandire ruto na kya kya UDA guthura MP wa mbere wa kya bu tugituria Kenyatta wa tugituria muru wa Kenyatta kya baya kya bu igithura MP wa mbere wa UDA takuri wadi ciana citu iria ciacuirie kiamba na utiri gwe kwigongo na cleansing kana ndo cio ndwakirwo ndo mahinda ndo cio tiro gutiri mundu magwetaga twacoka twacoka u na ni utu na clip ya rutwa kira andu andu aitu ere ta ditu ta kwira na uku andu coast tika ikuhura gikuyu ona nyumu tira hetirie ta irio tuhetirio no ndu ngihota gikura gikuyu utare wathanine na gikuyu gitikuri bura maundu macio tondu ringi naguo andu ri kwi hindi ya muro na hindi ya muro ndu ndu ngika andu koguo ri tugithie twikararia Kenyatta muthamaki witu no ukararia Kenyatta ri una tigwo ndu munene no ukararia muthamaki to nayo kiri mundu na demokrasi ra kigwe na vote no ni twakararia Kenyatta na madharau with a lot of arrogance Kenyatta akirumwo ni ciana cia ngenge andu anyinyi metaga thini mahasura ona andu akumwira muthamaki ni watwira uru thio huru kari ni twamwitire ciana uru njiguaga gacagu akimwira ndukanjurage uragire JM we waserera ki gutiri mundu
it was a hero yari ivyo tukihura moyi hinde yitu United turi mudu athuragwo ni urekuhura moyi lokuhura moyi muno anje huaga tafu akia madakarua moite furori wa gikuyu kiraito murungi andu acio matongoretie bare ya keri akaigwa mwere andu acio ri twa matamburaga no ria mudu kudia moyi ogwo na gwa ndu ithu turathurire uda no ria mudu akota kudia uhuru twahura uhuru muno koyagite kwoguo we did it with a lot of no tukaranje muthamaki to na maki no human being but we did it with a lot of arrogance no to uhuru no na turamuhurire ginya turaiga no uragira madama not aimete tura tukamukora tukakora ciana ciake igetagio mesiga ginya maki abakora ta family no hostility yali ku kwoguo na kugatirire no mudu wa ngai uragirio ne ngai rutu na tuito tuihwe na gutirio thamaki yonge ogothira toyi wa na ihenya ogwo let me tell you todo ga kuri muthamaki odwone twone mu which is urathio cio ndakora mu gwake firu ati muthungu ni agoka ni agathie na gwaka mugiku na kinata ni okire wathi moyi ni okire kafira nyinyi ukiuma kuona maitho na 297 no kiuga imando gacoka ne yule ndo agicokire it is to me it was accidental no todo ga ide hege sagari no koro hege kindu ga yoni tutekite twabe twike nigetha urathio ngi todo urathio no kuhika uratireko amuga kibiru noko hinga tarwa iko gase gwara ndo ne arakeire madaka maitu ne rigarekerwe ne huru nakire iko gase gwana uraria horo wa siringi emwe na mundu umwe na kure emwe ri kwoguo ri tendio ni gwara thiwa amuga na BBI no thamakire riu ni hinde uthario kuhinga no ni kuri thogora tu kuri hawa that arrogance na gainia kwenda afundithie generation ino tondu ithuwe mugikuyu twaturite toyo toga ni kindu kya fata muno bereje swatanoka ate jiswatanoka ithu twetoka ni kindu kya fata muno to gwira tuuragia wajira ni megitoka kini kya gya dana ria uthamaki no agitonga na jamba ndunungwa mugitonga mudu murathi tikiuru mudu murathi medagwo ni mburina aka you see maudu muthe mega ni meragirio gitonga no indari no hedio ni gwakire mihaka agitonga no uthamaki tuna gutonga no kirathimo tikio oto uthamaki usaba ni kindu heyagwo kuringana miaka tari we jambo ri mundu mwithi kugu muthungu mukoneta ku balance ati muthamaki no agusiarwo no policy ya muthamaki kufadwo ni gitonga gikina mburi na implementation egwe kone jamba ah tareke guri kiri ya riri ndio no akuri haha ukiuga kwanja hinda mburi ciange na ciairwo wajitire ungiuka ukirakara ukiuga uthamaki uyu ndukuni na miaka iri no magetha uhuru mamwire sorry andu makendeka makiwa makwa garame na gom na tokom na wokuga ugwo dauga niguo ndakwira tiriri ona riu ri twagikire thoni nene muno taruriri guthikwa muthamaki to wabere to riu ri tareke ngurie agikorwo wega cagwa muthenya uria wake munene my deputy president riu ni arangenia to ona thikirimaine kwa ngai witu ndi gati gaje so nyoba na mutumia agathikire baithi kore ku gati ya gati gaje so nyoba mena dorothy kana mutumia gaje gote etako dorokas dorokas ya akaba agathikire baithi ko gai baithi bao tondu una kehero hora buira nainda there's that spirit ira mwana tiri odari wito ko imago ko gai wa mena nyaga ko gor hosi yori no musifu bugira ukira tiri ndiretu kachagwa weri to no muthenya omwanyitirwa na nguo cia thini eri we kinyata wohetwo miaka itandatu uri leso ri badera wohetwo miaka 27 nanyita kai yakira akariri atia guku muthenya uri amunene wo turo wake wagacagwa ake utwa tari wa mathiko sari ngine the biggest day of his life and the second most important Kenyan athi hadwa kwira ngai ni thank you ni mu mathina mana ngira tio ndahuriru tuko ino tithirikari twakore tare kindu lamentations ginya ona nokurije person ya ngai yari hotha kiyo todo woka complainant ona de marigo ni makota deep set ni mahota ki mabili ya kurumana hadwa kwira ngai ni thank you nokwe twakihuru ri no areka tusaini kwoguo muthenya uri munene wagacagua amoni toria mikore ngiuraga no mikore rokire tuko iratukora a it was a ne one kuria todo muthenya ora munene wagacagua handu wa celebrate ni komonia monire akeriganirwo nginya mutu wa MP once so kama mutu wa first president of the country one kuga
kondera kuri tabera kuguo ri gacagwa ndari handu ari oka agakoro emwe na wagikuyu ndari mwana waiku tondu riri ri turahurwa ri na itatu ri nyona gacagwa kinyaneti muno ri muru mangu athe tumusamani wa foda siriri ni dakeria kuguthwa ni ngari ri muru tukiura twi mangu gacagwa rekereria thigari gatugatithia kuguo ehari ena uru mwiki muno ora gato twentu kenyerio ni gakuthwa ni ngari ndari mwana kamunyinyi kuguo ri ndari akorwa mwena na ria raitishira guyo gatondo baragithire bwe na ningi uthamaki uyu uri to ni gikukiaru ire ri twacoka twake na tari urogire wega cagua tondu ni ndiga de kurekerwo tondu mufango wa ngai nduyo ngai to no ti ngai wa Jesu ngai to ndu kuregegeria mundu akenda kumikihi muthamaki no gacagua deputy president witu ni kuri maundu afatiye gwesiria mono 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 tondu we ni watwirire tondu we kingpin kogwo no rio ni ngai urakenda tu kingpin nike na yanire we ni wane yanire uthamaki witu kingpin ino oigire goko kingpin ni ruto doigire president ni ruto oigire mauti kenya pinpin ni William Ruto kogwo na tondu William Ruto no president ile at what stage atire uto ka kingpin ngeta gacagwa mwetie agicoka kira ruto muthenya farisi ithwe gikuyu utire kindu kwena ukage hathagana ugatuhe mucere na nyama nerutu wagithia utuhe mucere na tukihuru tukona nio thengima mucere uihurite nyama kugu giga saguo rutu ne turihire thi tondu kyo nikyo rutu atiria gacaguo mena uda ti kindu kwi mamwe tiria kugu ni ndioragia rutu ki oragia tuhe yoki na gutire kindu agicoka akiuga twendete rutu buri tunampenda buri kuna kitu tunamdai Tuna ngithi gwetia rutu ake mwetia kwa mwedire buri. Wa muri arehe mucere na nyama ni arehire. Wagire niwe kingpin. Akwi kwani. Rutu agithoreka thirikari ya nianire thirikari nuthu. Na geke heo nuthu. Gacagwa ni anire ki kana ni roki. Rutu na da hati kwa waheirwo. It was written. Ni kindu ke gwithani yo rutu ngwiraga andikira ira tathi. Akiuga to ni amenyire niwe kingmaker between Raila na Uhuru. Na ni mahinde yo agathira kwira Raila na ngiatire. Na Uhuru na mundu. Kuguo ri Ruto andikire tathi agitwarira Raila akiuga maundu mari athirikari akona ngugutethia ri ni ukahekena ma minister maya na minister iria daga no Ruto andete ministry ya CBA thitima na mbia na fara ido ya ministry ya CBA taru thitima ndira thira ri buru handu wakora kurari ugikare jindi wa that is him no kubudu kura kwembia na nacio anairwo uhuru was very genuine na gicoka akira uhuru thiwire andu anyu ugotha na miaka 10 na iko Neo neo atohutire tukiwa akireirwo. Wegacagwa nikireirwo. He jabete. Ruo ona to ditha tatu gacagwa ri. Arakenega nio ni anyo atakirwo ni ruto no gathana. He jabete ni gira kharuba gatura tiriri. Ruto ndari kindu giake. Eh? Na jabio ni acera ino. Kali akiyoi. Niko ye meragwa niko yeyaga. Ni ndire muini. Gujiria na ujothi wa ithaka ngora ni gucie jumwa ngucie jumwa to sokana rio tuterete ona githikirie muno makirie thi akwi na ena handu wambiriirie ndaigua muru rero twethetwo muno thiini wa thi yothe ari oha na toti muwi pinga kristo Oh, mpinga Kristo. Antichrist. Antichrist. Mudha Kristo. Baika wakadi Kristo. Noyo. Noyo mpinga Kristo. Natumona kiulie kimwe. Ndoria tiriri. Niro ho mutheru. Ni andu aria matwirora thikagiriria. Ndoria tiriri. Na riu tondu Jesu ni atukire ari mundu muirori. Ona kirikana yona maundu maingi mautu to Africa nginya ugire kurikana ndo amagitho magite ka history na ferere na wacoka ningi wake hura muru wanyu kwari ndukora na ni ukahura muru ni ukahoya muhe na ni wacoka muhera muthenya umwe ndu ni horo wa Jesu ri kuira kana kuweru hari ni ndikora gucoka na ku tondu ni ndi ngai wakwa mwene nyaga utre hagirwo bisa muthunguri kana ucio muiro wari jiti kana history ira kana guri ucio ni ngikura ngai uria ndakorie mwene nyaga ti ngai njui na ti ngai wonagwo tondu mwikuyu ni atigirite ngai ona ndamuhete jenda ndega ni hikana ni ci amwitaga ngai koguo ri riu uhoro wa Jesu mwiru kana mweru ri kou ni gwitukania tondu ina ngai unjigaine
mundu athia gwetha indo ingi tondu iganitie iria winacio kugo spirit my spirituality through gai wa kirenyaga is wholesome riu ni uhoro wa Jesu kuira kana kweruha kana ari wa Egypt kana ari wa Roma icio ni ngano tunogithagio ciaburi nyangwiraga ungai wothe wenda mundu atuike mwega kuguo aikuru gai wa kirenyaga ni kujira nduke mwega ri na Jesu radi nduke mwega ri na ngai cingire nduke mwega ri riu ndagithi gwetha kwe ngai ngiki akwathire formula ngi no kwagira ona tara takeni ndigo dikani thomu the nyomu the ngo thoma bible ati nigetha nduke mwega una webi akiku mamwanyu ni uyi uri atangenda ekaga na bawanyu gika ururi no kuriguo ni ngai no riru weka wega ni weika wathi uri hagirwo thi una in fact ithu ona kira gitu gwera ile horo wa israeli kira ona twitangana nao umwigaga weka uru tusiaru wakana ni lukari hiyo uyo rihite kuguo ngai witu wari weka ni weika weka ni weika na uguo tu that's enough spirituality. Why do you go to church every Sunday? Why do you go to crusade kwero tuke wega? Wati doge makanitha maigana ma gorofa ma milioni. Soke otidaga ku na mireira fuana. Ukimune yaga bio kimuthaitha ukimucokaria sijige 10 yacokaria ngai. Ibisi biasi sio thani siaki. Why? Ku kwero tuke mwega. To your brother, to your wife, to your family, to your community. That is that. Ru Jesu kuira na kwero hari. Kana ni wakuri kana origin ri. Ku akire kwino githia tombo na ndeto cieni. Wetu kaga ndo agikinya kuri ithe akinyira kuri mwana yasi uri ni andu a Jesu tondu uhoro wa ithe ri wale hiro ni Romans ni ometekeria Jesu na tondu isaini maregire na ngai wao na ngura mu Israeli Romans ari sini ya kwa mu Israeli tondu akorote ni hotete ukorona isi mu Israeli ona Jesu ora siaruo ngurire no ugwathanaga Israeli mu Roma kuguria mu Roma metekeria Jesu ndetekeria ngai ithe tondu andu agaithe ni omuragire Jesu matikwenda ngai mwana na riu Romans matingihotire kuherania ngai mwana na ngaithe koguo kiria mekire matire ngai mwana athirie wira kirikaniro kiria gikuru niguo kiria ngai ireta gwitagwo Jesu na nigetha Jesu agie ngumo no kuga mwigire ndukona ithe utagerete kwi mwana koguo ngai mwana nyagithira uri ngai uri mukuru agithira tondu uri you don't need the godfather while you have the son uguo niguo iyo niyo triki na ndu ni moraniririe no nginyo tithagyo guthikanitha komoko ya Jesu akirwa hari mure tukana na hari mugomanite ne ho Jesu ari koragu atumuna ka Jesu dagi ukore wiki tashogeta tine nikorona siongana na crusade niko thie crusade nigetha hau buri ta ro Jesu oka like when you are alone Jesus is not there Jesus is not there tobiso kota tine na ne wa modere ta gamo na ida ka kenywa na eno atiga ti na litarere ri kulikana mudo haya makinyere da usaka mwana wako wa kegonda igua ukijira heno ndo ndakurekereria ikari gani anati tuya ikari ni guthira ikari no ri ti sore ino ni ikari guthira tondu foundation ya ikari no ri ti genuine aria ma miethire andu aitu taru ri ikuyu ri igethi kwirutori mekire kabini miaka iyo mampi maito na mmca na magavana magikira ruto kugo matiarutire mwinge wira tondu mati wagotha makiugo karutoka makirekereria huru wa Kenya tarutaga wira wiki me bise makihura uhuru miaka iyo matu ira kareni riu ri uza makiyo makiuga ni kuria ruirurete that is one two magicoka magitagwo narrative itagwo hasira tondu mugikuyu ni wotonga na tondu ciana citu ti ndongu ta maithe mao ri na nicio ingitari mawira ri maki spirit ati athini ni hindi thirikari yaga guka na tugikua spirit ya thina na mugikuti wa thina riu ri ni kuri maundu tondu atongoria itu matiathira kwirutwo ni kwenda ruriri tondu kwona rutwo mendetwo na kuri hathiri ri ungithie bengi woe runi muthenya uri ukarikia runi uno nginya twale taito waya runi kana ini kana ngari ino ya kurogo book ukero ni hekiro heyanaga kratero kuguo ri ithwe tondu urutoka ni twa muri twa muri hathiri ri nya tucokerie taito niki atuheyaga niki twa muri ri twa toto kuri hathiri tugutwe munene thwa miaka 10 ri ugututigira ki taito ito iha niki tugagwetia ndoiga gacagwire no kingpin gacagwire mwitirie mucere na nyama na gituhe Nasa kwa ingire tumwendete furi ni twakuria ruteke ungigwatia ki troeta riu ri
Kita no ginya dakura thabari no ginya tugiagarire tondu ngai to ni ari gitumi ti undu hanago tari gitumi tondu generation ino ikuo ri ina athuri aito ri na ni nyingire ha maundu maingi tondu ndiakoreria mau mau ndi horo wa mau mau na de kamenyo horo wa mau mau tondu ritoiria we mau mau ma Jesu maria doubt ya guthira maria doubt ya guthira ngori athu ngori athu aitaru akiroira ithu tuike mathi to daudi to musa to tuike kenyata agathi kugira andu akaisiraeli kumahonokia tondu to tiro history ni to tugitora kwa Jesu kwoguo ithu tuwe jamba ni doubt na nguragia atiriri igari mweri akutha daudi akagutha ngoriye thoga kuari nyira igana kimathi kurwa na super power na maguma gutura githaka mahura muthungu na ithu tuinagire mundu aikirie igari mweri kuguthanguria thu na ti wito anagairo tugatiga kuigira kimathi na maguma yone damage ya tokito na Kristo nikorona ithu tutire na history tondu kone kurwa ciana citu ni tufudagio ithu tu kapire mwe out of 42 tribes ithu ni thetu atiria ndu ayo the way athi na ritu ati akanyamuka ni tukeruti kuhea no we athi wina kapira mirongo na wa Kenya tondu mugikuyu no emau mau na ngati no kiri damage yo brother and sister makemenana umakifatiria gitongati no rege akigia mau mau na makiuragana mugikuyu akirehwa kiganitha kirumo ni muhono muhe mugiko muhonoki no ngitari muhonoki akirehwa githomo akiruke mundu muthomu na no ngine kariko tukigia division icio cia class no riria mugikutarehirwo Jesu na thunguri ithu ithu the twiganaine tuweke oje giki nikire muhirega ati hujia kioje giki woni andu ao rikare tiriga si mundu ona kwa muthini ari ikare ona ne ritonga that unity ke nino ni ukristiano kugo ni wadira kuwa atiriri generation ino ikuno ngai ngai amirutyo ndu tondu ndu ihoro wa mau mau ona ndu ihoro wa moi ona ni mariganu ni ihoro wa kibaki ndu tuira moyo no cenyata tondu twa rehiru horo wa kuriganirwa ndu tuira turiganagirwa ni cia bible ni cia daudi na cia daudi na aitha kana abraham cio turiganagirwa tondu mafuku me nyumba wa thikanira no cio tuthi akwaria ndu cia israeli ona riu 2000 years ago twa tathi na witu ari Jesu hindu waciarigwo miaka ngiri ona kuga giciarigwo mathi na maria mecai nomo makire kuhe ndu Jesu waciaragwo twatura na history tutiri turagia ndu citu kuguo ni uria ngwenda kuona atiriri tondu ithu generation ira ikwendu ibara mau mau ndi uria twekirwo ni moi ni akuriganwo riganwo ni kibaki riu yo Kenyatta ti Kenyatta ni mwana wa gitonga na ithu turi athini na turerwo guo ni mundu uragite ciana citu ni mundu wari kuo 92-97 tukihuru no ratu irati Kenyatta ni itonga na ithu turi athini Kenyatta ni atuire na tugetikia akuriganwo yeso thini na Kenyatta ingikigairwo ruriri tigacio maragithi yakuiya ithaka matongoretio ni gacaguari na gacagu amenye ni gucetwa acetirwo ni uhuru akirwo thio hure mbere ya Kenyatta thio hure itonga cia kwanyu acetirwo uhuru kani ruto ni ruto thio hure mbere ya Kenyatta thio hure itonga cia kwanyu thio hure andu anyu aria matari auda nigetha riria nigetha ruto ni amenya ni akamurekia nigetha akaga gwakurira but I'm proud to gacagua tondu ni arehabu akoiga arekerwo no kurekerwo ti enough kurekerwo kwa mugiku nigongona rirutwo leta gore ya John leta leta kwate leha horo hio na haigo he gogo na ita go burita le yago na jino le jino asagua atwarwo ni athuri ama turanguru arutire arutirwo igongona tondu first of all by confession ni ajite tu no kwedia tinaf to ni atumira ruyo iturucomoke mbere ya thä yothe tå thiä te kå ya mbå ri cia nyina Elnelda na cia må rå wa nyina nä ndakwä ra gacaguarä tiga gå kä nyitwo tukå turä na akä rä na nguo cia thä iniä rä ä ma ndä ra korwo nä mandä ratå kaa 27 koguo å rakuga atä rä rä å nä araira å yå mena gwo rä ithe ndakä hingä two mäaka ĩtandatå na rä u na menya gä tondå amenaga raira na andå arä a metirie wä yathi å yå rä we gå kå rä vice president na ndaingatwo nä ruto rä ni tondu wakati mbere raira atumire ki atia kuru ni kufuta na gore moya futa na go muthi gacagwe na gire vice president kuru katibi odia said hiyo ni ya madha karua na raira na ndore mari opposition ile ruto na gari ki vice president aga futa toro sinu moya mafuta ga toni da kolia ki futa sai toti akifuta au ku gwori what I'm trying to tell you na karaja wito wa mine karaja le mp wako dr karanja ku gwoda ku gwa tiri to thiri to nake githunguri ku gwoda ku gwa tiri for that matter kuo huko kwa raira ri gacaguo ni arakurira tondu ruto no ko ni ruto ororio no thimwa ngamuria mwindu karoka wabici kugu ni afati kwa appreciate effort na hedi waro ni raira mare kwa guo ri na ndu makihuragwo nyayo ri we ari ona pendera maita ari ona kirauni no ndu arahura
ndego makiuga tene nagukunja muthuri ti garama kuri na matuika meri ma moro trailio maithoguo ituika ria mbere ndego makiuga riria witikia ndirira tuika riumite kurorete ku ituika ria kini ria wathani ri ni wathamaka tahutia meri tuigwe na ndatura ria witikia ri riu ndithu tumira kwe Jesu egucerwa tu cerwa stage ate the stage to ikarire bodo ba no mwigire stage ni bathi nyihire se gutsokya gwitu manyita kwe Jesu ne tumire na ndirakuria atiri ndikane ndia kuri ni radio ruraya to na ari mari hiro Jesu ni mari kinake ni mari kiko na Jesu na slavery bora kuga atiri mu ko ti mundu kirimu ni madu mamenyete Jesu ni ngai fake wa muthungu wa cerebral na colonizations na racism na runa kigiri homosexuality maudu mole mothe matuti mathino na niwe adu a Jesu nio maihuire jera ni waicio na matingi akabara turakirwo ni China adu matahoyaga Jesu adu a Jesu maratoka twarwo kwa hindi India kudu adu mahoyaga mahiaga ngombe kugo Jesu ti effective ona purpose ya kuma oro mu athi India gathorekirwo baguruko na ndio Jesu akihonaragia litonda kihonaragia nginya pop iko tiwa atiri for that matter itiwa kali uria Jesu ni ikiju ria keri ni rioteti uno tetodo foundation yoteti adu ari othe mathore kioto ti waida ruto ni hypokenua muduria slime muno wanathana akachagua adu acio adini aichongwa matri kilometre kiti ni no kugwira meri si there's no plan adu acio na guidare now for your information na demu ya tiriri gutiri mca mudu othe tanetio na ruda wa mca ginya gavana acio gaini arekitie now akodi kuda gola thi uria weku meguthira na magatura me mwena uria mututi wa history ya bururi except him mutumi uleto wa mucoba na ria hime kuhonoka in between to no andu angi no methare aria ngai etite no ndi akwira iyo generation ya leadership iguthira na gature ririkanaguo manyitha todo mani ani ryo thamaki torogi batie kindu metirie kingituriria riu ri kasagu wa tumuthi uri arari horo wa ciringi imwe kuri imwe na kingi Kuremwe. Kuguri o na gutire mundu utoy muthamaki weko di dinyoro aichongwa ciothe waiguru utire mundu to ciringe mune ufatia mugikuyu na marero ni ruto muthe tutimwitikiria kabire muthi kuregia ngoria kuto to ne president iri ugitoka kikito igwa ko no maigana na brother second sister yake tiga tiga community kwao ningere no to ne mweri tiga Kenya ri community ri kanyuto igana na America na Ngeretha na Russia na China nikira tu matu hege hege ko matamu ate ate tu atere nandi ate tu atere ma dai tu ganane is that possible it can never be possible to do guy akoko aruto wetu tu ebura thako ne bo sister buduiga na we ni president nyumbe yori mara ya kugana niki ate ko ni president murwa nyine prime minister brazil yake ne ma cs ona tu moya sianke yo madia na waidikiri niko kiuga ate ni for that matter oguo okorosi rugacagwa ri ohoro wa man one money for to sitting ire no igikunikira no mabe megwatire uthamaki no uthamaki umaga kwenga kwengai kugo uhigocio mekirire hau makirega twigwa una kuno meriru twatire ni tuguguthurai no reke uhoro wa ciringi mura mundu mweri reke cio kaiguna ruriri naguo niguo twakirwo ni moi moi riu soraga uno no iria moi ati brathi ne gakinyirwo niki ibunda ibunda ati una chief want christ eh ni ejita ni ole ogeda kuno manu kati ati guru me kugera ni toya Jesu amadu mo buke beka go buke bukara do Jesu ora ke atrolya ni ri kati itu ikari ya wathani na itu ikari ya witikia niki kiro ka mbere tuterere ki mbere both are coming for the first time muri ni atrolya muru ri ithio tuoria na tuona athuria cio guthire muru akema castle of elders manyita mugabo ugathikiririo ri ucio ni wa ngai wa kirenyaga mugabo no nyita riro ni tugitambura agwa itu tugatambura agongoni ituri totere turakiyo mafuana ri
koguo ni tukinyete ku riu tutigetio okwaria ta gikuyu mwanyita riu no riu tondu ona ngai ndangi ukamuthenya umwe no riu ni mukinyu gwitu riu ri ni waretira andu agagwita ta riu we ri uretigira ukigwa andu we no wetigire tondu gugucire wakinya muci utari wa wero ndu wa Jesu ri ndu makumena no ri gwenda ukigwa atiriri ni andu aingi riu ni ndwaragia nao mitandao ina physically matari a Jesu no marutire ona ngai ametamanjira ndu tumire kwa Jesu ndu kugucokeria Jesu we ndu bathuku tondu no kina na meri tu mwikire meri ha bobana da ndege soke ndu cicia burehire advantage ni ya kurega Jesu niki mundu akwira no ne Greek ukamenyesha ni Murasia mundu akwira ni Netherlands ukamenya ni Germany mundu akwira ni kanitha ya Jabita kwate African Church makanya masiori ucio ukamenya ni mu America kugwo riria Jesu agatweherera ri tugatuika mu no cio ni guthina ya imamu kuyu tondu riu nie ni riu tarai we tondu wa mufia riwe wa Roma mwan tarai no nyere uikaraga no ya the Roman Catholic. Tereri. Na spirituality ya mundu ri ifata muno gukira socio. Kuoguo ri aikuru ngoro yaku yero mari. Mu PC yake Scotland ri. Na ku ndu gwakoro na isari. Mu agriculture yake ikire yari. Kuoguo mutiri bururi wa guyu. You are here. Ona tiru ngithitura riaku. Ugukora mwaki waku. Tiru mwaki wako. Tuwitaga wa igira wa guyu. No githungwitaga St James. Izi ri itura ritu ri agikuyu. Bururi wa gikuyu. Kwenda tuna ni St Joseph St James na kwe muthuri wa nagoro muno wale wa mau na tikimwe na itro turamwitro itro akoraisa atikahonga mutiro yake wa higa ora tikwa wega ndiri kadiri ngoda kuigo guo ngoda kuri ngeta nduriri ena mundu nginake wa gucia ikara hare ja aigu kirire mbega nigia kana makiria agona ke kwiri mo kitondu gota mo kini kucera nigetha nake kiwe urugari no jori atiriri politically ri ntwa tunyu wa kingpin ntwa tunyu muthamaki nugucoka ni rorire take guri ni gutunyu kana kuneana tudwe ko deputy president no woriga atiri kingpin ni witu ni ruto listen to this na wone gutunyu rorire eh ni ntwa tunyu ni kuneana akirira thini ni muthamaki ume wabe othie gura go ndu ari muone ikora tu hegesa ni tondu ki iwo ki pini de utunyetwa tondu ko gacagwa ni akiugira no ki pini ri tutakiregete ni waduma iwo kiri waduma ni watukire unokira mucerere kuda kwira tiri gutiri na ngoda kwira ucio ni gura thi uria munene mundu wothe wa udi ti hai gacani wa mucomba na aria megu kamata cerei he diri kinya adu asio the from MCA to governor to senator to MP to minister bidani tunasie magathine kanio ni ngai witu mwene nyaga na magaturo mabukuini mwana uria mututi wa history to muthe tuga ngati ciatuikire na ngati tigikire tondu guti na uge muna to uria wikuo riu tondu uthamakiri ni ukwenda witiki undu no mahenagio na makakwa ni getha maguthure ri no nginya ukuna ri ndici no nginya ukuna kindu patriot no nginya sacrifice no nginya wire ururi rugithira no mere atutirathi wega no tiga kureka ruyu thire na we ugie giti tondu gitiki no kihinda nyi ugwo nigwo twekirwo ne uda magita miaka itano uhuru akiruta wira wiki agathia crunch maendeleo e wiki nao mari o mihango nginya covid twahingiwe tutikaro riu tureke nguria aiko ugwo nigwo turekirwo ni mari ari ikoro covid yo kire hindi ya ruto atiri mundu ngituraga kiuria kinene ni giki na ne kirira ucokie no ugucokanaria rurire ne rucire kimwe riu ri ni kuri undu ngaiekaga hindi iria andu mathira makinya muico wao ri ngai ni arahuraga thamaki with me na leadership muthamaki aima na githungu aima njaga during crisis riu crisis ino ri nonyita ngai ni akuna ni aria megutongoria ni akoma mabateria tondu mari okwa thamaki no ihinda ria kumira ri ni hinda ya crisis ni hinda mekumira na riu ri dikwere kwa rihoro agacagwa na kumira gwake no ni urona ona
in fact utiramenya kana ruto akohorwo ni andu ake nigetha thabaki macio kimuimire ara mara hira ruto mamuhure o matogwa ruto gacagwa tondu gutire mundu ngogota kuhura ruto na gacagwa character ari gacagwa ri ekyo ikagiye ngi character ya gacagwa ri ta mundu ri we no ngi no ngihura ruto aigwe ni muguthe no no hota ngiya eh budi yake eh na gacagwa ri one turamu support tikomweda no tondu we no ngimudia tondu akinyirio muicho na no menya gacagwa ugwo ni ro yo kwimoi no gwa ari ro yo kwi na wandu ari bere ro mandrakara no ni very dangerous no interu matuka radicals ikogwa ri gacagwa ri we to tio e kana kruta doni to ak ga ya a rute doni ko ak ga ya leadership leadership imagine kana arwe bara ga ya igwe ni ari hathire mwana nyaga ino ngai no akurihithia thire nginyo tuke clean akweto no arwa inafu no arwa inafu ri ndakurehete oni ndakurehia njira yo ri ga ya kimuri ward it is either way all the marwe na ndimwe no bare no ona ndikonirio ruone yakio ni toru koriwo rutwara huru nikio na karwa ri tungana tare mutigo no ri wake guthone ne na menyo muthenyo muthenyo muthenya bare no gacagwa no athia no ti andu aragia ni uria riu bare yakinya ri mundu ngihota kurwa no supportagwo ni andu jamba ni we supportagwo ni andu kogwo ri aria ritori ari tutu thwa gacagwa na turona maceriwo muno ni kuma ku tondu gutiri kindu tukuruta kwa ruto noru na maithori na ruto ndina mfago mwega na to ruto ni amenyere ku ni kya mutiga na no ayo coka ria keri no atuguthaita keri uru muno taruriri no ndikimwire ati ruto hau ari ruto ri gikuyu ri kira kina pata hegi mugikuyu ri no mugiku kumenya ngero ini amenya oguo ri bare we ngero psychologically to amenya ti ngero ini ri ruto ni kindu kenini tudwe kruwe mugiku ni andeire super power ri ya daga the other ito ngeretha ri who is ruto ruto ni riri ai tondu ni no makia kuga ati koro floods ni mo maweta maria koro sheikara uria corona ikarire kana koro ni corona yo kaikaragi period kiu is ndu ari atisha tungiraria atoko tingire ha ruto ma atirikani no kiakirire dawa cia corona fio mangai dawa cia corona fio sidaro bagiedirie tungethe cirwo bai teko guai taboku de mai machi no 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 bure no Ndamai kuba kire ndori. Era hothirwo kuhirithia mwiko tondu kinya kuria bai batara kinya. Nyumba sito ndori ya mutumio mwigite bu maya ngai ndaigwa kurira. Na ndaigwa ko ndi kindu yakwa no ndi muhe na nongo mucaria ngamhe kanya mugakwa. Ni ngamukiriria kindu ndi mutaithio handu aria ngota. Unda kuga atiriri. Riu nyumba sito iramo muno kinya ire sikure na ruwi. Tondu ni kwagi excuse. Na gogwetho excuse ya gutuhura. No ngwire atiriri. Mugikura bataraga kumenya ruto matiriro mu. Hadi ke psychologically ruto esno bi akro idri to adeire muthungu twikabire mwe out of 42 tuke guria tiri ona hali abito akire se office he kuraiga na rimwe ri idavure ri he kuraiga na rimwe ri mwe kwa hena akro binongwa na mugwaja he kuraiga na ke rimwe kura sia mugi ku he uda from 104 hours is 47 foot kura 53 na chakavi la 41 na desio 53 votes igai kwenye kafira 41 47 igai kwenye kafira mwe taroida vuleu kuku kafira singe si hayaga kura rutu mwe haigana na kuota haigana twahe mwe kwa he kura 47 kafira singe monjaruo angekwa average monade mamuhe akiro mwe na kuota na tibura duzu tondu 53 ugaida 41 tribes so udzake na power 10 ngaita ngitikira aya kudamai goma thank you kudamai nigetho kiwe wega angure turaria na rad road wa marad road bagira mutongu muno no ndaugaga no mahoya mega mau na riri ngai tu nigitongana kindu atange kuhe no riri na ngai tu ndekwenda unine tho ekwenda uigane na kiria kwe kirira kiria urahea nai with a shifu antichrist he mudu muthikana nake nyinde ngota mwene nyaga ni the spiritual leader oh my god he mudu muthikanaga nake jamba iho andu muga ni umukui mundu yaku mundu athiko ini tondu no giture hagira mathiko mau no thie kahariria ngano icio tugaciona tondu tukirutaga kenyu kanau
Ino, ego ndato ciaku. Oh, mukui mondo, mukui mondo ni agira kondwara riri. Ni tari ni tagudikana riri. Kumere turi gaina naveri. Ya kuri ndathikanire gataka gundu gwitagwa te. Na kumore na kamu ingi. Kamu ingi. Tugicoka turathie tinganga. Na riu last week ndari riri. Ya kuri gwitagwa te. Wajohi. Na kundu gutaka muno na kwaregetwa na gune athungu. Na ngura twathire hala kya bangi hurithio ni mufia. Utwa na kengesa. Mukumodo. Tuhere tia thaya na guku githunguri gwitu bale twakiambiria kwa mutumia ta wabu wa mukiri. Ngura kuga atiriri. Mukui mondo. Ugwiciria atia bale no. Hai. Nireke ngwire. Ngwikarita hari ngimuthikiriria. Horo yo anenehera muno. Wanenehera nie no gati deza. Ndauga ikenyiga thine wa bench. Todo na nie digikega kaundu ikiuga. Nikio daba da kurehera tumara. Nwe kaga muno mudamaki. Tondu ni juge ndukata cia ngai ni cia rakororwo uhoro wetu na tondu nda gicuji ga 10 ri ukwa mihetu mayo kamera ga guo ri no ikuiganira ndu juge ah horo ti gwetherera wetherera ere guo uku magata githuku ni gwetwo ni ngai ni gwetwo ni ngai ti wako na haria wakia mwaki utaba gutaba ni ngai wetha ga andu akagereta kuri ni na ningi muno na dali dikana thuri ya mwina haha ri kaundu mariganirwo ni kwira andu kaundu kega tondu ni kaundu kega muno guku ni Gwagombe TV na tukaga uyu ni uthamaki na uhoro toyu uraigua no uigwireire Gwagombe TV na tari kwa hinda riri uguo uri hau ugithikiriria uhoro uyu ni wega urore kana ni subscribe ete tarora hau thikare kanyamu kau kandikitwo subscribe agikorwo ni ona kiugo subscribe manya wedu subscribe ete ana ukorwo ukiria tondu ni turenda ona hindi iwe ngi ugoka uigue uhoro o toyu niki turakwira atia hihinya kanyamu kau kahihinya subscribe na ngwiraga gutire ruo mundu aiguaga ni gusubscribe na uhoro wothe turi kurehagira ni uri gukoragwo ugigukinyira ihinda riria riagireire no wega ngudirikanie ati Gwagombe TV turugu wa kabuni etagwo the East African Royal Bird. The East African Royal Bird na yokabuniria nyene Vipimo Afrika. Na nigena okabuniria nyene the Bravo Republic. Na the Bravo Republic reuri ne higurete motugata mayo kore muige. Na iguga yuto kure hage ohoro mwega. Kabatika research ito na jirane ne mono makeria. Nekia tu vieta kodo gwita guoka jiedo. Tukagwe dhera kiedo kiega. Na nijuga gatiriri. No koro hario reza isi. Nyo hedete, kano hali yole unweguwa oiga neire, nole Gwagombe TV, noto kutavye, kudiscover somewhere you will love forever. Ati, tukutavye kumenya hadu okweda ginya ugakua. Na nikio akikonewe lilagiria kugia na kamushie kega, akikonewe lilagiria kugia na gateri kega, neto diete kurea Kajiedo, tuka kuonera mugoda mwega muno, mugoda utrawita Kajiedo Royal Garden Phase 2 ni kuga ni tuwedetie phase 1 na phase 1 ona tutialidi horo wayo muno na uli wino todo ehado hega muno kore Kajiedo ni kio turakwira horo wayo Kajiedo Royal Garden phase 2 ni mgo udawe kore Kajiedo weha kuhe muno na Kajiedo Town weha kuhe muno na Kajiedo County Government Headquarters na kodoku turakwira ni kodo gobioru keirio ni utoga wake merera kweno utoga novaka wake merera organic beauty kogo ni kodo kwega fio na na mugodoyo we kodo we kodo ine cia mukawa wa riri mukawa gikiro gya 5 star mukawa wetago the Ruat resort na mugodoyo tugutine irie 50 by 100 na o plot turakwederia $20,000 na gurago oginyo ogithio mugodoyo ni kodo kwega muno ni kodo gukurite ni kodo kwina mathukuru international na ni kodo ugithie uthiega ukiroragira irima cia gongu na kodo gukutragwa ni controlled development ni kodo ufagewega muno ni kodo ati ona tumeci turia tugwako ni tumeci twariri ni tumeci uhurukitie uguo onawe ni uraigwa kaundu kega muno guku Florida itu na ofisi ona kuria Phoenix Arizona Florida wa America koguo undu uria ungika ni waranirie na iguo na nirie na directors aitu aria mego ku Florida
ona aria mekuria Phoenix Arizona ni makuru magiguteithiriria ona ikoni kuenda kuona mugunda ni tugugutwara mugunda ini ucio tukire naguo Kajiado Royal Garden Phase 2 nirio ritwo na guku niguo Thombe TV na ndukariganirwo ni gu subscribe rio no tucokeririe na ni dalili kana muthenyo ngi mundu gutwo muro waida kakinyu ha turi nake ni aradirikanirie he kundu twathikanire ah adirikania ndiraumira ni twathikanire wega muno na arajuri ati ni mwathikanire wega akuri guthikana wega ndiraumira ni twathikanire wega tondu gutire complaints ciumire na andu ni makinire na no tuthiete tugicokagia rwi mukaro na ndu magakuwa mundu uria turi nake umuthi ni aria metagwo the trend setters ni aria mabagiriria kaundu kaundu kuga gatherema na kaundu kuga gatuika agagukiendeka na njira nene muno anikio nahau kafere ni turoi tariu mathiko ma undu ire ni mathiko maretigiritwo muno marari naguo ya ona thirikari ringi ni iretagwo no kuma muthuri ugwetwo ngarama wa karanu aingira undu ni wambiririe kuhimbirio na njira nene muno bururi-ini wa Gikuyu ni tuonete mathiko mangi mekitwo ona ni tukavite mangina no ego uririkane ona ngirora hau YouTube mathiko no urore maria tukavite nginya ma mundu mugo uria thikagwo na mbugu ciake mbugu ni ki maundu mugo ni tukoragwo tugitaria no riu no nyende kumenya atiriri uhoro uyu waku ni uratamba na njira nene muno tondu uhoro uyu wa mathiko no ngwiciria andu aingi ri ni maraga njira mutaratara uyu uhuthagira riu ni tawe watuikire pioneer no no tudio tuire atiri ni guko hingura thukuru ya guthomithia andu uhoro uyu kana ne ho wegari ni very very important ni kuri andu maraita kamu ingi na ria turaga ine nao ni twariri uhoro ucio akugia na twete atonyo the I could see the na muthuri ni akoretwa kiningiri uhoro ucio muno wa start rise maundu akoiga riu skuri sina singihira muno na ni tukwatie gucieka kana tigo njuraga na tupatie gwika maundu uniform na idea yake ni njega ona twa meri ona mutu rite kumenya tuinyire hindi ingi kuguo ni dia siri ona to digota guthika ndu ndi no nginya ni ona tureta ni tuhoro ciuratira twite agongoni othe I could show tika hane tukire mihaka ya ngai wa kirenya gata ya Kristo ti muria mufia muria tuguthi kugi Scott ra dikye mufia ki Anglican tutweke amwe tondu tingiuma kwa Jesu tugayukane ninge tuke kwa ngai witu ninge tukanirira mihaka kuguo ni dia siri tete na muthuri twitaga mbugwa no ciamani wa kamuinge na muthuri ugitagwo manyeki na andu angi tugie na gikaro nigetha na murugu mutwarite nake nigetha tugie na seminar aria na jokerie kamuige gatha tondu yo ni iroigerithika gwo gikuyu ni ndaigwa ikundi kingi official igwitikira ati ithu tukwona tika okay na magetikira mari spiritual leader itagwo ngarama kogu gara kuga tiri no ni ndigiga na ikundi ne kimwe ni ama ni the missionary kogu no huje kundu guothe provided guys ndeto cia ngai tuna ikoigu wewe shifu ni the missionary I can go anywhere yo wa ngai wa kirenya kundu gara kuga tiri ni uguo ni tugweta tugie seminar tugie na gogoni ingi tondu ni ni njui thiri ati riria mwiku agethika no guo kahuruka no guo tugatikana na Jesu tondu biranya kaba menye gutire kwa Jesu guthiyagwo ni ukora kana matune kana kwa ngoma na niaga tiga kuri hiyo mathiko goro gutura kana thine nigetho gathiko na ndukona fuana muthenyo cio gakua ndukamenya ni fuana uri kugoka na fuoko na fuana uka mathiko maku kana popo na uko wi mwici na imuragani ndungicenjia tondu fuana ni uka mathiko maku na ni wakigire mafuana ma gukomborwo na ndukunidio na fuana wa kanitha no kobolera na popu wa mama ma mudu muiro mukobere no kai bali koiti so wena itanya riu na mufago cio wa guthio tabetie muthegi muthegi athome e guthomithia andu uhoro ona tinie tuhiganie tondu ni undu mweru uguo njikaga ri no majire no uthode kwa wongereru haha urutarutwo to fine tune to uthode ke kanitha nyi murame thate tuti na kanitha ithu ya ngai wa kirenya kanitha ni cia Jesu riu maya mahedi kwa to no gwecaria tureceria ndo ingio the moka ai no gwecaria tureceria eri kwa tari kora guku ni wona tweceria ri andu metekira ri tukugia na riri twagia na gongoni no ngia tukia na mutaratara ati wenda mudu wa muthebo ngihuriro uyu rugongoro wa kwanyu uno wa hoteo tondu mudu mudage hoto maudu mo mothe e omudu hena mwitori ati tuna ugi uri naguo mawita gogo ndagira ndo ndore hago ndo kagiro ngari maguta e ni ndikagiro ngari maguta no thia na kare ni kare ke hada thuba ni ndi
ndekagira ngari maguta na tigo tonga ni kure ndumecera ni ndibia no kida gatumire juke ndikagira ngari maguta kana ngaheo besa ri ni tondu ni ndugataga ngai gitonga na agikurura itatu ngataga ngai dia hoyaga ri riu datu kanda thigo guthika mathiko ine magwane ngiri thano na he mwana uteguthie cukuru ri ni gurakwirwo ni muthuri ucio ri ni wanengera ni guthika nda guthika ri kaitangio indo imwe iria ngai ahete niye ndimucokerie njuke ngutungate nacio ndungate ngai wakwa nacio na ndungate mundu wake nacio tondu gutire mundu tongaga kaigania ona ngine ngiri kumi kana ithano ndingiagwo ndu ingika nacio no kaita nikendiganiria ndinacio cio ngai aheaga tondu gutire wega ndimwikite wikitwo ni andu aya angi na ndiko ni ndigutonga muno nigetha he ngai no tu tunini ahete ndimugayagire na ningamucokerie ngamutungata nacio ndona tete guthie wrong tondu ngikondu kuheyo we wathi kuheanira kuruta indo ciaku ndona ta guthie ndoro mauge garama no wake amakira gitagwo free whatever ee riu gitagwo ni free ma tiru gamenya ni icio cia ma icio cia macitaga cia ngoma riu nguwa atiri kana waingirire ri no kuma ri ni kwene kwira atiri ni ndwagirirwo ni ngaiwa ni bare noti yakwa you know this is not my home riu ni ni ngai ufatie kuhebia cia kumutungata na defendage ni difatie wikia good na ikoro ngai tu ndio uteithia baguo bakahura buthunguri ni no ni ikoro muri kurwirira ndona producer itu mulu tu munyaka agitwira mathare mathira ndagagia tuhete no juri kiri kimwe nagetha na kawaitha ka ori kimwe na mulu itagwo Mwangi ori kiri kimwe hari maundu mara mothe twanona nginya thiini wa revolution ona thiini wa mbara ya mau mau tutiaragia uhoro wa arume tutakugweta uhoro wa itemi ria atumia tondu na aria mau mau magethaka atumia nio mamarugagira irio tutigiari uhoro wa revolution yake tutigia timi yaja thaa ici twari ndeto cia kanitha iria uhuraga na kibui uhuraga tutigiari kadia ni nyumba yo uhuraga Jesu uhuraga Jesu umuraga uda kumura ho ringi tutigia ataku agikuire tutigia kwa ndiri ndasi riri itemi ria atumia thiini wa gutheremia na gutuma undu orowothe othege na nikio mundu mwanjirire mwanake munini utahikanitie ni akoragwo na nyumba kana githono no agetha mutumia wacenjio rito kugia nyumba watuika mucii mucii so itemi ria mutumia ni inene muno u ati mundu rume muheaga na akaga kunengera mwana na akareherwo ciaro itemi ria mutumia thiini wa undu uyu wothe ureka nowe mureka ni ririku mutumia umwe kana othe atumia no spoken so reke ngwire atiriri niri tru ugiuka kundu kiu gitagwo kia muingi amongst men ri atumia ni mukite muno kwi ngai wakirinyaga na njuge atiriri uthamaki wa mugikuyu na ria kwari mau mau ri na ni kuri njani urakuraririe gukua njetagwo muthoni ri atumia ni mari ne muno barini ya maumau ni aria matathire barini ri ni mathiaga me made kana me kuku makaya mesinga gwa thungu na mwatwarira aria angi magatwarira maumau icio aria angi mathi maikara makira ina fara maumau magigira ko gutire bare ngihotanu atumia matariho ni ukurika mutumia etagwo nyanjiro ri hari thuku anyititwo ni wewe riria rume uko mutikuriria hari thuku mutumurute therwe no murute mfutu wa mutune tumune skati na ndarini kana guoni ndio na gatari kana guo mafuku tondi ndaigwa fara hetu nyanjiro kuguo ri ruru ya atumia ni nene muno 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 thini wa struggle yothe na riu bara ino ituri atumia mekuo muno kiria kuri ni ati mugiku ni ari mihaka ya magongona wanyita tondu ri kiru kanitha ini cia Jesu ri ni wanaguthi atumia nyinyi muno na mwiku wetakagia igongona ri kirutwo ri tondu nigwitwo thakame ri mutumia ni agiragio tondu hata ukona yake muthenya ucio na ni ungi ni aitwo thakame igiri yake ni ungi ri amweri koguo mwiku onanaga igongona ni rikubaca koguo mutumia ni aitaga magongona no ni ari na itemi inene muno ria support general support koguo na atumia ni mari commitment na ukira arume uria mutumia atikia ona taru kirira ini giki taru marathia muni kugirio magirio maigeta ithio tigutura twicio tani agiririe tutuike acio ina jigwa ndu huraga we
Ndi bara. Uga matingi kuwa. Na bado teka gire ndeka ka baby. Eh yule. Tondo watho ni kugire tie ka baby no ri yule. Muda kuwa. Na tondo masusu maito ni kuri mari urumuno. Masusu maito. Masusu maito. Na ni susu itwa ni na maito. Ni na maito. Yage tani modo itago ni. Deko dona kido ki. Ngwe ya. Deko ra kuira atiriri. Ati atumia na maturire barajaga muno ona chama inisi nengi muno ngithiku ciukandu cio ciothe atumia na atumia nengi muno no ri atumia ta rume kuyanirira na ni marutaga wira kugu tungiaga atumia na ni wene bururi ni waciarito ni amena ciana cito tutigiri kuraihu so mario kuo tondu ngehujia ri mutumia na ciana maregeri karumia raigana we gwaku e wiki we na mutumia na ciana inya kugu kono wangai wa kirenya na atumia gutimatira utaithia kana ciana icio ri kruseri ndi ngithikunene no kruseri no getha kinyira mwana no bino sapoto ni mutumia ku mutumia ni very crucial bara ineno na mekuo na mena hinya muno no ritumuna na muno aria ni nyonete aya kana ni juri ni getha tukinengere muro wa boy nake akiharero tukiriki na nyabe juge ona itano ri ati tafari yo muthe irugamireiro ni Kaba commercial agencies naya neo landlord wa landlord ni kabuni mwe ikoragwo igitumika muno na kuriheria andu property yao ni kabuni mwe ikoragwo na nimehokagira muno no corona handu umerede da murugamirire handu hoko kwa ya shafi ugo nego mekaga muno mekure muno wa tasia bashia thimu no gushiona thank you na urawo mekaga no ugikora tareke juri atiriri ndira andu makuona ugithikana mwina mukui mondo wako haya andu anyu na mati uyu kuriri undu ini uyu we waciarito we mucungwa uratwikira muti muiguru no na ndimatiwagira tondu ri matiwe mundu wao ni atirwo ni mugai wa Kenya matiwe ngai wa Kenya mwen mwen ojiso witanaga na ndiyo no wiri gita gwitwo ni Jesu ri mugai kali di mana mara kuno rwandu no ngoda kugwatiriri niri ni ngai wajitire na ni ni difaithi na ngai ucio uati dahana Jesu tonu na Jesu de kuri ri tuiku mineri megukua makimuriragira na ndakwira ni mwatigiria tumia ona ciana cio makiro magategetha makina magatege andu ni Jesu na magicoka makiuragwo na mathara nginya Peter witu na Paulo witu na Jesu dali no ngai twa maguma uratiganagia andu ao kuguo ni ndirabatara uinge ni ndirabatara kwendwo na kungigeithagio ati nie na manyo na makoro kona andu manyo na kwanja atumia ara kona uri digwa ho ya ngoma uri ne ruma Jesu uri aga ni mire kwa Jesu si mena guya no ni hinyore jikiritwo ni ngai wakwa tondu ngai wakwa afaro to fedhi ni ajuragiria taru guro igari bata kuma kiandu mesita de bia nyingi no ni beseria ni nacio ni cia kwara butu ndici jigaide tondu ngai witu igaga mwanokaga na indo ciake kugure ndi nacio ni cia jigaine tondu ngai wako na hona nyita ciana cia kuona ke ngai amahe ciao ku na ndira bata raido nyingi ati na irofi ukoro yako ya kadi ya kadi kiria kini ndirare kiria gutiga ngamuhuthira na kiria ngwenderia ngwenda kumutungatira no waheaga ta time nyita kogwo ndia ni ligot kora de mutongu ni getha ndu gatirenga yako na indo iria ndina cio ni cijigaina na hawira munene akanyongera bia nyingi atirire kuona wa kirinyaga ako uga fauro na abiko makiuraguo Jesu da mo tedi da mo ri ona cio saka ora ta kimuri ona ada cia kio de bakwire nona kore mau makirwa ri ngai wa kirinyaga gukire makwire tiu ta weciria atiriri ta weciria bara gutiri mundu ni rangers o bara ciothe no ta we siria magiskia super power we makirwa na mundu muragio ni queen atiriri na mundu wetago he mundu wetago wali prime minister hedio wali guma muno waruithagia bara yake ri ne ngulika na mule prime minister ocio wetago very famous prime minister in Britain bara yake ndo tharu iru ndo ta hitra yacio ndo hitra ndu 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 super power leo uri ngulika na mundu ni kwe kwira atiriri akurwo ithwi muthungwe na ndegeri na mucingari na bomuri na mwiko akaka kumwitigirari agathia kwa mucingo cio wa muthungu akauya akaya bomu eho akaya akahothira kibindo akathondeka wake
ngai akamuhe ohoti wa kundia muthungu nginya muthungu agatiga macani na kahua na investment ciothe ta iria wonaga Kenya akora ni undu wa murukabire yo ngai cio ndari hinya ndakä rä hinya å kä ra jesu andå a jesu magä kuä te ingä må ndå thä yothe å gakora mma jesu nä moragwo mane jesu nä moragwo na jesu ndarä aria no ngakå ria tiga ciothe we ta wä cirie baå akä å ragwo å ndå arä aririe jesu ta wä cirie pita agä tinia må ndå gå tå akä å rä ria jesu na jesu ndarambå rä ria ta wä cirie tå ikå mi nä arä a mategaga thamaki makä rwo tigagä thokoe tå gatagia andå na jesu agä tigania atumia na ciana ciao magä thi kå kwä ra bå rå ri wene na jesu ndaramarä hire thirä atä kanitha nä gacoka kå meta theru mä aka after 400 years nä må theru å kå rä a kana gå ikia ikåmbi na ndateithirie thirie mwana wake kana muka na rä u tå rä o hau rä tå coke harä a ho thamaki ahe hä ndä tå rathiaga kå ndå tå rorire må no tå rathi kå ndå kå raihu må no tå gä coka kå ndä rä ria tå rero no tå cokire thutha coke tå ingä rä re handå hana na rä u ta rå rä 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 nä tå thiä te tå kora må no na rä ngä ona å gä coka thutha rä nä gå thiaga kwä na tå mä kä ra tå ngä gera no å re rä thabarä-inä ä no ya gå coka harä a magomano-inä ma njä ra rä gä å teti kana kä å kanitha gä å teti nä å gå tongoria andå thabarä-inä ä no ngä å ria atä rä rä na nä guo njä rie mä kä nyua nä må ria atä rä rä athamaki nä ngai å heanaga mutha rä nä we na ndaragia nä aragwa må ndå wa gå thiä akä mwaragä rä ria nä atondoiraga no ngai nä amå cite kä koguo å horo wa thamaki Kenyatta no igwä ithe ndarä ngumo mwai wake bakä nonefrom nohoya avere nä resan rä u rä ngwenda gakä uga atä rä rä må thamaki nä ngai å thagå raga ihinda rä rä a rä agä rä ire na rä rä a andå maremera ngai tondå ithuä twaremeire ngai tå gä thi kwä ngai ciagenirä nä tå hå ragwo må no ta rä u ithuä mbara tå rehetwo nä akristå nä ngai å ageni ä gatå gayå kania tå kaga thithi rä u nokå ia nokå ia tå raia må tongoria å kå ia ona ekathå ranyu angä rä akå ia å ngä ona ekä rimå mp wanyu angä gagå thi na ngarinä na wonaga ekä rimå tondå å kristå wothe nä å rehete tå iage tå tirä na kä ndå gä tagwo patriotism na å coke å menya nä kå rä kä ndå gä turaga andå atä maumau matia kompensetirwo wega koguo andå angä nä maremagwo nä gå tuä ka njamba gakorwo ira bå rå ri å ningä ngatigwo na thä na ciana ciakwa akona kabaiye kana agä tuä ke endia rå rä rä tondå ithuä nä twaragä re gå tambura maumau tå makompensate na tå matä age nä kä orona rä u thigå kå ä no ya maumau ta rä u atwarä two ngo gå tirä mbaumau å roni racio tirä må ndå arä wa mbaumau ä no rä twararä na nä itå na gå tirä må ndå endaga thigå kå icio tondå thigå kå icirikanagia kabira ici ingä må gä kå ä nä arå ire makona må gä kå ä taretä ya koguo rä u kwenja hä ndä ä no yarutwo ndå kona mo maumau ona må horo mau mau kario kä ario tondå nä må ndå menyete historä itå ona rä u hä ndä ya kä bakä ona moi nä agä rä rie må no tondå athanaga na andå marä a mau anjenga akarome na arä angä no rä u ruto no nginya hå rä a historä yothe mänine ndå rä handå andå mau mau arä gwetagwo rä u nä kä o ngå rä akwä ra atä rä for that reason ngai nä ekumä ria andå na ndakwä ra atä rä ngai no areke u ndeninane ngai arahe leadership nakorwo gacagua tondå rä u no å rakä rwa må no na ndiå ngai amå rehire hau nä kä nä ngwä raga akorwo nä ekwenda må ndå å mwe amå honokia amå konibat ta baå rå erirä na rä ta magongona rä thiå tå tirä tå regete no ithuä kä rä a gä gå tå ma tå tuä coke macoko magonoinä ma njä ra nä mbarä ekå hå rwe tå nyitithanie andå akå rå na hacora tondå na hacora nä amenya atigire itonga ciao atonga nä andå oru rä u rä nä akä ona å rekwo nä må nandä no nyita koguo rä mbarä ä gå tå cokia mbarä no na nä kå nene hatå tirä ahå re tondå rä a rutwo rathirå kä rä harä anagena akä mende magä thiä nginya nyä rä na intelligence nä amwä ra tå tirä hamwe na gä kå yå nake no gatå gå theiteke tå rä na kä rå re koguo nä mä gä kå andå arä a athuri akä rä nyaga na arä a mwä taga magongona matå hoere kuma rä u nginya rä a tondå mbarä harä a ngai atuä te gå kinya no ithuä wona twatuä ka mwe we are very dangerous twa unite ä tatarä u rä kwä movement ä retwo tawe ä yo ndä rorio kå nyitana å ndi mwe tå raga njä teire njaruo å tirä må ndå ciaragä ria kostimarä ngä ra matikwenda må gå ka å tirä må ndå ramoria no ithuä twatå gandä gacagua tå nyitane rä andå othe makaina ina nyee nä kå maka ndä å kara å nyita tawe nä kugaca hä ndä ciothe mbara ä kä rwo nä kå rä arä a matongoragia na nä kå rä rä a mendagia arå mbara nä o metagwo kunda ngå tå mätå kå nia na arä angä tå kå nia icio ciothe kamatimå na andå we rä u ona tha ici we wandikä re wauga kwä na mbara na no nginya ingä rwo na kwabatarania njamba ä rä a gå tongoria ä nä andå arä othe
mararegana na uduyu ari othe marahura jaberia murauga niwe ngihotana ungi maclassify take riu ri acio no tukunia no kuda ngutuma icio no bitire acio ruriri no kuda kugatiriri unao ni mwegi kuyukiria tuta ni mwegi uria uri tutangihota gutwika no tondu we ni arenda kuyenda na ngwiria atirina ti we yakwa faruku this thing kwa faruku riu ni twari uhoro wa didinyoro tuone njamba itu mwana kamunyinyi ni we ciamani wa budget makadamia na mako na na nyamucio cieta gwate icio ira kiroma gwati avocado avocado ri ndeti wa muranga ri andu akiyarai marathite muranga kuga kwira andu acio ni mareri ha muranga ri na sia mani wa budget ni wadu ba da ba mutu preference president ri nyoro rasonuka ri turatwa mutura hio magoti mayari na sia mani na aka waka mete ya budget ni kimani wa morori ni mugikuyu witu ri ri turali horo wa magoti maya na minister wa besa ni njuguna wa muranga ri advisor wa besa ni ndire ni mugikuyu ri anyita adu le mara bifo tiraige ne yake ko parliamentary wodi oku na to ne to kunia adu not only that niki to do make it to kuria ithwe giko kira hinyererio ne omara formulate these policies nyoro kwaje udageru ta hona tie kuga ne gatu ka 2032 aga tie ko president to do niwe siamani wa budget ni ovatie kuga to tiga na makako ni ni wa igwa ngari si to ire ire kuwa makoboro ku bia na matatu no ire gukua mumia si ire gukua igwetita tinio na nyororo pa detini yo mudu ro gutwara kesi no parliament ni rikabadi wa jua ko gwe to pre sirwo bisa ini kuria gwe ni gatha muretire muraki gwa ni murahurwo na ni gwe mena minister ige semani wa budget ni wanyu majority ndo ni wanyu no ma position ni to strategically position ni kunyiria ruriri rwao no minister ya sina bia ta sia para no nyita kana yo mukome ni mari yage sia thitiba iria ige aria be bisi na ithu tufomire ade na ithu me tondu nguragia tiriri magoti maya turatwirwo ri kai na ndime kuri ha magoti maigana ati na nobe na makoragia bebe once ina iyari ni magoti maigana mangiru mathomithia ciana furi magure dawa na marihe thire wa China ona kwaraira ri kai kare da makisigana ikire hebi ro bia ciana furi gwakaro sato na muthangana ri tuguraga ri kai mathango gire hebia sigana magoti ma 70% kire mu kwaraluta nani atongoria itore me position ni ruto kama position ko nigetha tu hene kagiate ni ciana cito ciko ko kama no chongo nyoro soka ko ya mutumia wito weto iguru kama tu asiri de wa bagavada igu tuhiga gutuhiga no ithwe yara waisa muthenyo muruto na kama nyone tege kuyutuko tareke jogi atiriri akinya we handu akinya ko ga atiriri jigua I ile maguru nayo dideko I ile matu ni uri adauga ndiuyi tondu na ngara mure uga ni uguo wetu uga no riri o muthenya twake kothigiri au hangi twake rucio thimiti ukorwo wa niara au no tukwerera ugo horo muthuri riu ni uri kwenda kuga ri ni kwenda ucokeria ngai tu njaga na mwene nyaga uria wanjitire tondu ni andu iriire bacia kwa nyingi muno ni kwenda ucokeria thumbi ngatho kinyua na mukui mondo na muthuri munatawico na crew yake tondu na njira athumbire tuhotete kugia na mweke wa guthomithia andu aitu na no igure thumbi mukigathiririo ni JJ na ni kinyine na muno muguragire JJ kawaini na amwe kiria kona na muno gura kuga atiri anyo kawaini kana ehio ni gagiathi kare agarega itigaraga ndare kinyuaga kare kinyaga gothe riko kigo atiri andu aitu ruriri mutikamake no ni gwenda kwira ruriri witu ate twengero ini tutira ndu hega na gutire kindu mwetere ko iriam kogo muhareke psychologically twi bara ine no hari ndu mwe de proud ya ruriri tu rungemenya ru bara ine urunyita ni oguo akonire wa deire muthongo ruiriki a super power toro utire kapira ngi ufuta fuata wanu ya magumau riu ni digete ka kane gathira tikanini bora gikuyugi othe kinyitane kimenye twi ngero ine na niguo mundu wa gacagu aroigire aroiga ndireki anduma ndireki maitho kunene ngona anduma Eko ndwe wakenda ndayo na ndumari. Nikira to mudu wedi nare cire nikwega. Kogwo reke tuthiye gacagwa na njire gacagwa my first president. Agitikira deputy president agitikira. Maria na athuri. Arutirwo to kwirira arutirwo magogona akrenso. Atuke piwa. Nigezo kogwe wakire nyane kora ko muhuthire amuhuthire. Dakarwe bara
wacoka kumira atongoria angi ni ndi gukiria hau cietagwo ngarama wa karanu ni athamaka na ni ndaikia mbugi majarara Thumbe TV he handu tuthiete na ngiuga tuthiete turathie nawe mwiroreri witu cietagwo ithaka kinywa uria nake etagwo murwa maina tugire horo nawe ni ngatho muthikirira mwirori wa Thumbe TV kwiragwo kworia tigo cio cira amu kwori ni kwendana turi haha ni getha tukagia na ndereta ici tukaumwa igira ithatu tukahingirwo na maitho ona tukaruta na njika na ni getha gatumwa karia kari hera mbere tuhote gwetiria kana tuhote gukaruga na mwambo umwe na undu umwe wa gwikia ritho ona guthera maitho na ni getha tukahota kuna tutarira njiriri tukinyua maina guku na gwa Thumbe TV na tugaga uyu ni thamaki na niä toguo mwaigua ndetwo haha ndetwo må kuä mondo wa bwana wa kä rä nyaga na nä bwana wa kä rä nyaga no må bwana wa kä rä nyaga ndangä må hä tä thia njä ra nä amwä ra Thumbe TV harä handå ä rathiä na harä handå tumä te na nä kä o no wega nduä ke wa gå kå ririkania å tuä ke wa gå naguo å horo ta å yå nä waigua noko matuekä ra tå tinekä ra å horo å yå nä må nene å horo å yå nä mwaramu må no tå tingä å rä kia må thenya å wa å må thä koguo noko matuekä ra no wega å nä guo tå gä å ka hende yo ä ngä na bwana wa kä rä nyaga å horo å yå ndå kana kå hä tå ke å horo å yå tå kä å igä rä ra å guo å gakorwo å wonete gå kå nä guo Thumbe TV å yå nä å thamakä ririkana twä rungu rwa the East African Royal Bird na East African Royal Bird no nyene the Vipimo Africa na the Bravo Republic. The Bravo Republic nä o tå gwethaire må gå nda mwega må no kå rä a mwena wa Kajiado tå rawä ta Kajiado Royal Garden Phase 2 nä kå ndå kwega må no nä kå ndå kwä nothaka nä kå ndå o na å ngä kaga må ciä gaku nä kå ndå å takerira nä kå ndå å gå tå ra wendete nginya rä rä a å gakua na koguo nä wega waranä rie na directors aitå amwe me kå rä a Phoenix Arizona bũrũri-inĩ wa America nĩmagũkwĩra ũrĩa ũgũthiĩ na njĩra ĩyo nginya ũngĩenda kuona mũgũnda no ona gũkũ bũrũri-inĩ twĩna director ũmwe witũ onake no waranĩrie nake akũhe njĩra akwĩre nginya mũgũnda nĩ mbia cigana no wega angĩkwĩra mũgũnda nĩ $20,000 na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie 50x100 plots tũkianĩrie na ithuĩ tũkuonie handũ hega ithuĩ tũtingĩkũhĩngĩca maũndũ marĩa tå kå rehagĩra rĩ nä rä igua nĩ maũndũ å rekĩra kĩ ara koguo rĩ aranä ria na ithuĩ subscribe na å tå rå mĩ rä re niĩ njä tagwo Mwangi wa Wambui cibå Antichrist Antichrist nä arä kia må thako wake Antichrist Twampenda tu. Usiketi wewe tu.
Twende Shalom, twende. Tumemaliza. Kwa makiria mami ya kamilo gwetano na etano, akoleto ale mutari wa gwatanea ya World Health Organization, WHO. Akoleto ale mutari wa gwatanea ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Akoleto ale mutari wa gwatanea ya The Common Market for Eastern and Southern Africa, NEOCOMESA. Akoleto ale mutari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network, EPN. Akoleto ale Life Governor wa Agriculture Society of Kenya, ASK. Ale Rekcha Munene wa Egerton University, HIDIO. Igito Egerton College, atanadhiye kuwagira madhomo moligitani mafurini maruraya. Akoleto ale Jorio ya Odhuduri wa Dawasi ya Koligita Mahio, Ethno Veterinary Medicines. Nemodhuduri wa mawa Dawasi ya Mimira na Tatabi Crop Protection Products. Ne veteran wa Mau Mau woko Florine na ne mwamu keri wa gerenwa yao president niyo the head of state commendation HSC niodo wa uhotani wa mawira make Dr. Jack Kagu Wagethae. Healing is a process, it's not a day's event. Dr. Jack Gethae Nemorigiti woma wa madhina ma afrodiasi kana hinya wa odrome. Weight loss. Arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gofagosiari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba blastosis, diabetes, high blood pressure. Nare manjwile dawa sikiregela mwere, niguo antimicrobial resistance. Leuthe na wanyu, wadhira owo. Utali wa Dr. Jack Gethae, niguo sagiri hane nego dhode kadawasi ya ingo gita COVID-19. Ebola, na uge uri alinaguo wali giti, ala uga no honi ya magu. Utane siri ya gosejia thivitali kanadawa, abawalani na Dr. Jack Gethae, dagi ya gotali age kohe, kana akoligite. Dr. Jack Gethae, toginya agotori na sida na mwiri, kana captus mehuko niadodekete masani onywageta sai mosere ofisi ni nene mwena wa Rurengo meeting point county ni Anyeri kana Nairobi mwena wa Donholm shopping complex ona kana otoserere Gong Roads Faith Church International kwa uhoro makeria hurathi mweno 0722442501 kana 0721 6595 00. Urigiti tiko bahatisha. Hida na ikinyuti ya utagika ulio githodeka ona kanaura matio toga waku. Akabuni, idayo ketone ya Kenya wadhe hali ruga mili wa nyoba siya kuko Bolivia. Uguli wa mikoda, wedia wa properties na management. Tiege Nekaba Commercial Agencies. Weja wa furori makukula gina mugoda magagu wakira na makamanage business yaku siga gina fegi yaku. Kabuni ya Kaba Commercial Agencies. Maligua the furori nena na umakinjilo kihudhila na baino ya adhimo 0722-314-826 kana 0700-867-603. Dugetere maisha makofanilie magofage. Rekiofago leu ni Kaba Commercial Agencies. Kaba Commercial Agencies. Your caring business partner. Nifoti siya magani ya nasia mwanya. Ili ya dhobe tokoleto toki kulehera. Dhobe siri okirine. Dhobe siya metageko. Kire maditi. Nidhole ya odoire onakana muro wa mulemi. Siago koruo sikoetoka ngani kokodwe ura subscribe. Tiga usiguwa ganado. Subscribe omothe tokwe gitumikia why life is for the living. Niki, tarumina na daime siya Facebook na Twitter at Dhobe TV. Tokwe kiebele. Subscribe. Dhobe TV. Oyu, niyo dhamaki. Subscribe now.